Thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kuruta mutaratara wa uria mibango itiganite igukinyanirio kaunti-ini ino, gikundi gia gutetera maria maturigiceirie mwena uyu wa Naivasha nigitugiritie ikinya riri kuona thirikari ya kaunti ya Naikuru ni imwe ya iria irikitie gukinyaniria mitaratara ino. Indi ona kuri o uguo, gikundi giki kiugite ni hari maundu matekirirwo mutaratara-ini uyu, umwe wamo ari uria iria ria Naivasha rikumenyererwo makiria mwena uria ukoretwo ukihe iria riri mai. Thirikari ni yagazetire mwena uyu kiuga ni one of the groundwater conservation area, uguo area yagerirwo kuheo a lot of attention. A lot of attention nigetha igitirwo tondu nio iheaga iria mai maria maingi na matheru. Oriri mubango wa thirikari nene wa kuruta mai ndemu-ini ya Malewa kaunti-ini ya Nyandarua guthie mai mahiu gutambia mai ma miako itiganite ureganitwo naguo ni anyiti itemi iria-ini ria Naivasha. Riu ministry ya mai itigitwo itari na wiki tiga kuhocia mwihoko wayo iria-ini ria Naivasha, undu uria onaguo ureganitwo naguo ni gikundi giki. Maundu maya ni magereirwo monanio wega mapu-ini ino, tondu uria tuwe ni ati mibango teno igucagiriria andu aingi muno, na andu aya moka meguka mendema kukuhiriria hau ni undu wa mawira angi, uguo no nginya ni heguka na andu ni guguka andu aingi muno Naivasha. Ahuri a biacara ya utegi wa thamaki iria-ini riri ria Naivasha marauga mutaratara uyu ndunarumbuia ugitiri wa utonga wao, na iguru ria uguo onao matiakuruhanirio mubango-ini wa kuhitukia thengia ya kunyitirira mihango ya bata iria-ini riri. Tukona ni wega muno iria riu korwo no riheo ya andu kana hihi Coast Guards aria meguka gutari wira ungi marirutaga tiga kurugamirira iria riu na kurirora na kurigitira. Koguo tukona Nakuru county igitwikirira andu acio thiini kana thigari icio thiini wa ruwi maundu mange maingi totegi moru wa thamaki andu kurio ni nyamu ni undu wa guthie kuria nyamu cikaraga na mathina mange maria monekaga iria-ini ni meguthira. Kumana na gukorwo gikundi giki kia Naivasha Basin Landscape Association gitiganire na mutaratara uyu, riu kiugite mendekithia maria makinyanirio giikaro-ini gia guthurima mutaratara uyu ni megucoka matwarwo ruhonge-ini rwa guthaitira maria maturigiceirie nigetha maundu maria marikitie kwagararwo marungwo. Plani ino guikara miaka 10 na ni plani ya bata muno tondu ni ta muongozo wa kuonia andu kuria kwagirire gwakwo, kuria kwagirire kugia na iharo, kuria kwagirire gutigwo kundu gwa kuhurukwo, kwagirire gwakwo, maundu mau mothe me thiini wa plani ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.